Thengi muno tugacokereria na nguririkanie tuguko mwana wa JKUAT turamita University Edition kuria turaikora tugikuonia ugira wi thiini wa university maitu tondu ngwiraga ugi ndubati gukorwo guko thiini wa universities wagirwo gukorwo tu ugikurerio guku ugacoka ukauma niguo ukaguteithia we mu Kenya na guku nja niguo tigirire ati ugi no wagukorwo ugiguteithia na njira ria yagirire okorwo wina mbembe ciaku okorwo wina mbegu cia marenge bona kino thia haranjira mbegu cia marenge ni ironekana na raithi muno na ndigo ida igwa andu makiaria cia mandasho he kundu maranyu ucuru na ruo niguo mutu wa gutigirira ni macoka sawa we ene haha twatigirire haha no twandikiriria haria mutu warutwo kuma haria riu ni mutu toro ni uria ru muthie makiria uria ru muhinyu wega wa ucuru na twero umagira haha na twakirwo tofauti yore no guthitwo wa mbere ni muigana wa gicungi kiria giekirwo ngutigirira ati no wa hinya na ngudikani ringi uyu marauga no wa guthondeka instant porridge twikuria mwana wa Nyeri ndena Kimani twakorwo tukigweta horo wa instant coffee ha turaria horo wa instant porridge ucio ni ucio utagubatara gutinda kiruga ringi na ngudikani fix kana tu nyamucio wona ngeria ha ndingicitie uguo ati handu ha kuriaga indo ingi iria ikoretwo ikirugwo muno no ukorwo ucuru ucio ukioya kana ukigura bagiti iyo wikire iria-ini kiroko na ukorwo ukiria iyo ni whole meal kana gutire kindu irutitwo tondu tingonyore niguo tugwitigirire ati mire itu ni akorwo igiteithika na riu ndenda ngonia mutu uyu twero haha mbona mutu iria twira no wikirwo thiini wa ngonia no ikorwo no agithei kinene ri ndugwikirwo thiini wa makunia ukoigwo machine kana meuko-ini teno makombini tamaya metagwo sairo na ngonie mwirori korwo no thi hangi camera 2 ati mutu uyu ukoragwo ukiingira haha niguo unyitite ugakorwo ukiingira haha ri ugacoka ugakorwo ukiambatio ni machine ino kinothia watwira ati ino konvie no aruga maita gwatea etagwo bucket elevator bucket elevator githungu ni tutire ndogo muno nake ndatigire ndagitari etagwo macaria wa ruingi na ndiramona handu akorwo akiaria muno ri korona ungikonie ati kana ugu ndakorwo ngikwira mutu ucio waingira haha okorwo ni production nene kana urarutwo na kiwango kia iguru gia kwendia mutu muingi kana gia guthondeka mutu muingi ukorwo kiambatio ni machine ino yakorwo igitwo ni bona kiro thia bucket elevator wakorwo gitwarwo korona thiroke hanini ngonerie mwena uyu wakorwo onako mwena uyu na nduma hanini mwirori ukoragwo kiambatio guku ici ni thito cia gukorwo mutu ucio ukiigwo guku no mutu ndukoragwo ukiigwo thito kana nduthondekwo wa kuigwo thito ukoragwo githondekwo kana ugithio wa kuhuthirwo na utagukinyirite ri he kindu he kiugo makoragwo makihuthira tutanaikiria muga fortified ndenda riu tuthia huwa fortification tukorwo tukimenya mutu wero ni fortified ri tondu igura bagiti ya mutu wakorwo yandikitwo fortified riria wakorwo bagiti ya mutu yandikitwo fortified ku ni gukorwo kana makoragwo magikiuga atia na riu ndenda tuthie na mbona mutu eri na mbona kinothia muona uyu ungi korwo andu mundu wakwa kamera no akorwo akinumirira mwiroreri tukorwo tugikuonia ndeto yo riu mutu wauma guku ri bona kinothia ri riu wauma kuria uma guku uguo ici ni silos riu wauma kuu uguo ri urehagwo ni ino ni kiria ni conveyor oko gaitirira haha ino ni mixer ino ni ya gutukania ona ino ri ino ona no conveyor ino ni conveyor haha ni kuria riu okay ni uria haha ni haria riu tugire angof inclination ni weno riu murori uguraigwa tukirwa ati mutu uyu wauma haha uraitikira haha korwo no ne haha hena kindu kirathiro kiu kahinga kana kahingura mutu ucio ugaitika haha ino kana turahuthira kigo kiritu conveyor no ni njira ya gutindika mutu ucio ukorwo gitwarwo haria urakorwo gibatarika ene ho mbona kino thia twira ino niyo mutu eri tutanaikiria uturie ni fortifier mixer okay ino ni mixer mutu ucio ukorwo fortified tatarie tire bona kino thia mutu niguo tuge ni fortified ni ata wikagwo go fortify mutu ni gutukania na indo ta vitamins na mineral salts niguo indo iria cingiguteithia mwiri mutu ucio ungikorwo urenda uthii ugateithia mundu wina thina wa mahindi ugu fortify na calcium ukongerera calcium ino ongagirirwo phosphorus na other mineral salts tuge handu turagia horo wa mutu tuge taru ndenda mutu ni undu wa mundu wa mahindi ongererwo calcium ukongererwo calcium hindi o calcium ri ni
tokoro tukimiona atia idio yukaga ihana inform ya mutu nayo calcium yenyewe ogo ugatukania nayo ugatukania mutu waku na calcium yo kugera na ithimi iria ciagiriire tugire taru terere ndubatie kugera kuria kwa umetire extruder vitamins terere kuna vitamins muno tigwo kana terere ni uri vitamins nigo cio ndoko ni ndigo fortify na vitamins riu tuge twenda guthondeka mutu wa ucuru tuongerere terere terere okurugira na extruder wa koguo ni kwitukira kuria ni kwitukira extruder ini tani tuge terere irio tangitukia extruder ini ni indo ta icio ciina vitamins cio calcium na cukari kana urenda kuongerera kila cukari ukuongerera haha tondu icio wacitukia temperatures iria ci iguru ni kunina hinya agikorwo ni vitamins ni igukua taru ndaigo gwituka atiri kwina mutu nginya wa thukuma kana spinach kana nä tå baitha nä må nginya thoroko ona thoroko nä ate waru må tu wa waru å cio nä guo thonda nä kå mithio na dryer ugacoka ugathia ugatuika mutu gå kå njä ikwa tray ona kwa tia hatå rä rä nä kå rä macini ä ngä mithia waru gå kå njä ikwa ti nä kå rä nä dryer rä u rä mbona kä no thia rä macini ä no rä u haha nä ho å ramixera må tu waku å tuä ke fortified tatwä rä u haha nä kä nakio tarä u tuge nä må tu wa å cio wa å cå rå tarä u tå rakorwo tå kä rora raundi ä no må tu å cio rä twahingå rä rwo ona må twä ona må thuri wa bata nona nä tå hingå rä ra tuone må rori korwo no one gå kå kana må ndå akwa wa kamera no akorwo ekuhä rä ria akonie gå kå thä iniä å rä a kå hana nä må rori korwo no nä rona mwena å rä a å ngä wa kamera haha nä ho må tu å tukanagä rio na indo iria å rabatara kuongererwo nä guo må tu å cio å korwo gwä two fortified na ngå cira nä twakorwo tå kä ona rä u tandaria atä rä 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 u haha rä harä a hangä tå gä thima må tu rä nä å korwo å gä twä ra formula å korwo må twä ra formula bona må twä ri haha naho rä nä habatara formula icio tå rauga nä habataranagia rä u formula å kä ruta må tu mbini ä mwe nä å ramenya wä igana atä na kä rä a wagä irwo gå tukania nakio rä u å gekä rä ra haha igå rå å gatukania na process io bado no korwo automated no ikorwo ya automated mix eno nä igagä rwo igå rå wa ratiri hagakorwo hena base ya ratiri thä må tu waingä ra å gacoka å gekä ra 45 yaku yakinya kiro icio å gacoka å gatukania ona harä no thime na ikonia rä aku kä ndå kä a mbere waumä ra harä å gathima ikonia rä aku nä kiro cigana arabu kwä na ithimo iria tå heagwo nä andå arä a marutaga wä ra wa irio wa food science nä matå heaga ithimo nä guo magatwä ra akorwo tå kwendaga kuongerera akorwo nä milk powder no tuongagä ra ona rä ngä ona nginya milk powder nä guo akorwo gokaigua kwä na iria kana rä ngä akorwo nä ta icio calcium na andå magatwä ra rä u kawango karä a keho tondå ndå gwä kä ra ta ikonia atä ta rä rä aca nä ka å heagwo ga paketi kana kamå huko kanini karä a å gå ka å tukanie nako arabu citukane wega rä u må tukania nä akoragwo akä menya ena formula ä yo atä må tu å rabatara gä kä na gä kä nä guo kinya hana haha tiguo no nginya tå thiä na mbere na ataramu nä o rä u makoragwo rä u magä tå tongoria kå ndå kå ingä nä guo kä ndå kä rä a gä gä kinyä ra må ndå å rä a å rathiä gwä ka atä kå hå thä ra gä gateithia må ndå rä u setup ä no rä ya macini ici rä nä setup ya kambuni nene tiguo na rä u nginya gå kwä na nginya rä u haha rä harä hangä twathä a watwarwo thä inä wa sairo thä inä wa kå igwo haha naho nä twa 45 naguo rä u haha kuma haha nä packaging tiguo kuma haha nä packaging kuma haha å guo rä u warä kia fortification wä må tu rä u må tu waku na the full product yaku warä kia rä u kuma haha nä gå thiä packaging må rori tå rauga å horo wa packaging tondå ndukå ici andå raigua makiuga rä u kä rä a wata kå igua må ndå uga tauga packaging ene rä u kuonia må tu å yå wakorwo å gä tukanio nginya harä a å batiä kana formula ä rä a ä rendekana rä kuma hau nä atä na o twenda twatinda tå kiuga å horo wa conveyors kana må tu å cio kå rutwo handå hamwe twarwo harä a hangä ona haha kä rä ona conveyor ä ngä ä no conveyor nä yakå twara kå rä u rä u haha kuma hau gå twarwo rä harä a å kå igwo kamå ira å package two rä u rä ngwenda tå thiä hau må rori nä tå gå cenjia harä a tuma må ndå wa kamera nä egå tå rå mä rä ra na korwo no korwo å kä ona rä u ä no nayo
na gũkũ kwĩna inegene hanini gũkũ naigua ndakwĩra nĩ kĩganda koguo nĩraigua macini ĩkĩruruma ũkĩmenya rĩu twĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũbatarĩte na ĩno nĩ haha ĩno nĩyo bin kana silo ĩngĩ ya kũiga mũtu rĩu nĩ mũtu ũrĩa fortified kana mũtu ũrĩa ũtukanĩtio ũrĩa gũbatiĩ gũkorwo ũgĩtukanio nĩguo ũkaga ũkaigwo haha na korwo nĩ wona rĩ ĩrĩa tũgĩtaga conveyor rĩ ũgakorwo ũkĩambatio nĩ conveyor ĩrĩa nĩyo yakorwo ĩkĩambatia mũtu ũcio rĩu ũcio ndakora ngũcokererio rĩngĩ nĩyo tweta fortified ũcio mũtu ũcio nĩ ũrĩa ũtukanĩtio ũrĩa kũringana na formula ĩrĩa ĩrendeka ũgoka ũkaigwo thĩinĩ wa silo ĩno hau nĩho ũrakorwo ũgĩeterera ũkorwo ũgĩpackage kana ũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa bagiti nĩguo ũkorwo ũgĩkinyĩra we mũrori harĩa ũrakĩenda mũtu ũcio ũkinyĩre kana ũkinyĩre harĩa ũkorwo nĩ ha ũcũrũ ũrakĩenda na bwana Kĩruthira Mũtwendi ndiamenya tũgere mwena ũka tũgere ũcio ũngĩ tũgere mwena ũyũ mũndũ wa mwaka no nyume thutha tũke tũgerete mwena ũyũ nĩguo tũkorwo tũkĩona mũtu ũcio wauma haha kana wauma thĩinĩ wa silo harĩa ũkoragwo ũigĩtwo ũrĩa mũtu ũcio ũkoragwo ũgĩũka tondũ torĩa tũuga harĩa hangĩ harĩa ũkũhingũragĩrwo nĩguo ũkinye hau ha gũtukanĩria tiguo rĩu nĩ haha ũhingũragĩrwo ha ningĩ ũkambatio goka package machine ĩno nĩ ya packaging rĩu rĩu machine ĩno nĩyo ya gũpaki ĩno nĩ automated ĩkataga inform na sachets rĩu kaumĩra haha rĩu ũroka ũraitĩkĩra haha igũrũ mũtu ũroka ũgaitĩkĩra hau igũrũ ici nĩ indo ici ndĩona karĩ gauge kana cia kũhingũra cia kũhingũra haha okay cia kũhingũra haha in case ũrenda gwĩka maintenance okay rĩu rĩ mũtu woka rĩu haha rĩ ura set na grams tiguo ura set na gram kuma 50 grams nginya 500 rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ harĩa mũndũ agĩkoragwo agĩcetera grams ciake tiguo gũcetera gũcetagĩra na control panel ĩno ĩno nĩyo ĩcetaga ũgaceti gramage ĩrĩa ũrenda nĩguo ĩkarutĩrwo harĩa mũrori nĩ wakĩigua haha nĩho ũkoragwo ũkĩhihinya na nona ĩno nĩ ĩrathiĩ ũguo no ũkorwo ũgĩkonia haha nĩho ĩkoragwo haha nĩho ũkoragwo ũgĩset ũkorwo enda packet ya gramu 200 kana 5 kana karĩa kanini nĩ gakĩ 50 nĩ gramu 50 hĩndĩ ĩyo tũrarĩrĩria ũhoro wa mũtu ũyũ wa ũcũrũ instant no macini ĩyo rĩ macini ĩno gũtirĩ no ĩkorwo ĩkĩpackage indo ingĩ no ĩpackage kĩndũ gĩothe kĩhana mũtu kĩndũ gĩothe kĩhana mũtu na thabuni wa mũtu ũpakagwo na macini ĩhana ũũ mũrori haha nĩho kana nokorwo ũkĩona iratathi rĩrĩ nĩrĩo rĩkorwo rĩkĩharũrũka ũguo na he andũ kuonete haha nĩho gramu ciaku haha ikoragwo ikĩingĩra haha cia handũ harĩa hakorwo kana gramu iria ciakorwo igĩcetwo harĩa tauga hena 20 hena gramu kuma 50 nginya 500 kwĩna gramu kuma 50 nginya 500 kũringana na ĩrĩa yakorwo ĩgĩcetwo haha nĩho iratathi haha nĩho mũtu ũcio ũkoragwo ũkĩingĩra na ĩno nĩ automatic machine ĩgakorwo mũtu ũcio ũkĩingĩra hau na ĩkĩhingaga na wauma hau thiaku wauma hau ũguo nĩ gwĩkĩra katoni-inĩ koguo umaga hena umagĩra haha okay gaka gaciri nĩ kũrenga karengaga gakaũrekia ũgakorwo wĩkĩrĩte katoni yaku harĩa kĩanda rĩu warekio thĩ ũkarekio katoni koguo haha nĩ hahingũkaga nĩ hahingũkaga haha okay ĩgatinia yatinia gapackage akagwa katoni-inĩ okay ngwĩciria mũroreri nĩ wakorwo ũgĩthoma ciĩgiĩ ũthĩi na ũruti kana packaging ya mũtu wa ũcũrũ ndakora mũtu ũyũ ta ũcio gũkorwo gũkuonia nĩ mũtu ũtukanĩtio indo ciothe na ngwenda ndĩmũhe o mũndũ sekendi 30 mũtugĩrie ũhoro na mũkĩre Mũkenya atĩ gũkũ kwĩna macini angĩkorwo akĩgũra angĩkorwo ena wĩra arenda kwambia okorwo nĩ ũthĩi mũno makĩria ũthĩi wa mũtu kana indo iria tũrakorwo tũkĩrĩma mũciĩ twambĩrĩrie nayo mwĩroreri nĩ twakena mũno nĩ gũcererwo nĩ Gĩkũyũ TV na macini iria wona gũkũ nyingĩ nĩ ithuĩ twĩthondekeire ingĩ tũkaruta na nja no ta conveyor icio na silo storage silo na fani cia kũruta na ithĩi cia hamani
twithondeka irio guku riu mwiroreri ungikorwo ni urenda guthondeka kiganda ta giki no warie na ithuĩ no tuguthondekere na bado arĩmi no tumateithagĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo contract farming no tũteithĩrĩrie arĩmi kana nĩ kũhanda kana nĩ mwere ũcio kana nĩ kũhanda sorghum kana mbembe kana terere magacoka magoka magatwenderia tũgĩcoka tũgathĩra na mũtu ũyũ wĩna health benefits nyingĩ tondũ mũtu nĩ extruded andũ no ũthiĩ thibitarĩ macukuru-inĩ school feeding program na ũguo twaragwo kũrĩa kwa andũ a relief food in the camps andũ displaced tondũ nĩ wanyihia mathaa ma kũruga na tokorwo mũndũ ũrĩa gũtwaragĩrwo mũtu ũyũ ndarĩ na resources cia kũruga tondũ angĩkorwo nĩ mũndũ displaced ndakĩrĩ njiko ndarĩ nginya thaburia cia kuga nĩ gwetha mwaki aruge ena tũmaĩ twake kana no arĩ ona mũtu ũcio no agũkorwo sawa sawa. Okay, thengiũ mũno bwana Kĩnuthia. Bwana Mũturi nawe twĩre kiugo gĩaku kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo mwena ithuĩ kahinda kau no niĩ kaũndũ gakwa no kanini karĩa ingiuga tondũ kũringana na ũrĩa twatũraga tene twatũrĩte tũĩ ũthiĩ wakĩrĩrie mwaki na ngũ riko rĩtoge nĩguo woneke nĩ waruga no thikũ ici nĩ tũnyihanyihĩtie maũndũ tũkaiya tekinoronjĩ kuma na kũrĩa nja tũkamĩrehe hakuhĩ na andũ rĩu koguo wathiĩ nyũmba ũrenda gũthiĩ ũcamũkie tũmaĩ wacamũkia tũmaĩ ũgekĩra kamũtu gaku ũgacoka ũkanyua ũcũrũ ũgakorwo wĩ sawa rĩu nĩ tũrakũnyihĩria mathaa na kĩndũ kĩu nĩ kĩrarĩrĩti mũno nginya na students nĩkĩo ũrona rĩu tũthiĩte na tekinoronjĩ ĩyo twĩ nayo nĩguo ĩteithie andũ gũkorwo makĩnyihia mathaa ma kũruga na gũkorwo matirahũthĩra gasi nyingĩ kana ũkahũthĩra maguta tũgakorwo twĩ sawa. Okay, thengiũ mũno bwana Kĩnuthia na bwana Mũtwĩri nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kwanyu. Mũrori hau nĩho twakorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ĩno ya mũthenya wa mũthĩ tuma gũkũ mwena wa JKUAT University na ndakwĩra tũrĩciĩtaga University Edition gũkũ nĩkũrĩa tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ma-universities tũkĩrora ũgĩ ũrĩa wĩ kũu nĩguo ithenya ritũ rĩgũtigĩrĩra atĩ ũgĩ ũyũ nĩ wakorwo ũkiuma na nja ũkoragwo ũgĩteithia we Mũkenya tondũ ũgĩ ũcio ndũkoretwo ũgĩthondekwo ũikare gũkũ nĩ ume na nja nĩguo ũkorwo ũgĩgũteithia na tũtige hĩndĩ ciothe atĩ nĩ kũruta indo na nja rĩrĩa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ kwĩna indo ingĩgũteithia. Ningĩ tũmwe gwa mũnũku handũ-inĩ ha Mwiruri John Mo na Sandpark Kenya arĩa makorwo makĩhe mwerekera na ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ ũrĩa ũtigĩrĩire nĩ twakinya gũkũ gũcokeria ngatho mũno na ngakũhoera ũthiĩ na mbere kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Niĩ nĩ ndainũka.